Tulio goku utuke dea kogwe tamaige megi ukuria wa makunu na jirere ya wagiru ukuroge kuria makunu ukumakuria na jireriko. Mweno wadi ya nihi ni muwe tino mkoromu kehuondia furuliwi ito na kidugego ito makunu. Todo ni madhirikali ya county. Ona nige area makoromaru uga meiru hogeru wa girigasha. Dheine wa mweno yu wake abu mwena wadi ya nagoku kudugogo ito deya. Nikuwa deya reuna lida regine reguti. Yes, goku mwena wade ya liguti. No mwote ukoro mutaithiti ati na jirane ne. Arimia mange utakonyi ito na mwonyo jireria ya agire hileri. Nime ukuria makunu na jireria ya agire hile. Na gufuru uli ukoro okeyo kiriria. Kanante ya buwana. Niguo. Ni hale honges ya dhirikari ya mwko mkiruti dhani ya weira na shio. Dili orakoro uki kuria makunu. Hii niguo ito kiruta na Kevis. Na Investors Kenya. Na halea dumeta kwa Sport Kenya. Ni kwa ito gari ya nao nige za tumenye uhoro wa muko liyo ama kunuwa oge tekiri kata uwa kwa nithi ino wandia uri atugigia na zoko na uri atugigia na ajira nyumani lufio na ndia gari ya uki njira ministry agriculture tunajia iti nao kuma agekoyo kule hidago ito gizi kuwa na ndia shiri ya guzi ginya kwa county nige za minye jira hili ya tugi tumira nige za tuwa kugia na jira na nene ya muko liyo ama kunu kuruta rĩu mbegũ ĩno rĩu kuma harĩa rĩu nĩgetha ndikatwo gũkĩmĩruta na tũtest tube tũtũ nĩgetha tũmĩtware kũrĩa mũgũnda-inĩ twagĩrĩirwo kũmĩruta na njĩra ĩrĩkũ na nĩ ũtheru ũrĩkũ ũgagĩrĩirwo gũhũthĩrwo rĩrĩa mũndũ arahamia mbegũ gũthiĩ kũmĩhanda rĩrĩa mũndũ arakua kuma gwitũ tũmuonagia ũrĩa gũkua mbegũ ya mbeku nĩkuo nĩgetha ndĩkaingĩrie rũkũngũ koguo mbegũ ĩgũthiĩ ĩrĩ safe na tũkamĩkĩra handũ hega handũ ĩtangĩingĩria gĩko no mbegũ ĩngĩkorwo ĩ strong na nĩ ĩthiĩte ona mũndũ oke atheche mbagi yaku ũtakũmenya na mbegũ ĩrĩa nĩ strong de utio dege kabagi no igothi na mbere kindu kiria kifata muno ni begu iko strong kuri andu mathia maka multiply begu oriona thio ki multiply begu no gwituika ka week kugo na rio ka mikira bagi ni eikare hira inene ibagi ri thithine tondu ibagi oni fati guko na rira ni fati guthi nigetha hote gutwara begu thi no rio ga kabiria kugia na mold riu mundu ni ciragia ni begu juru no begu ino ni ko itwa ri week rio tugaga ako ni begu ku multiply do akirie ku multiply maita mere ithio twa multiply ungikona athi ku multiply na ujuri ni gukura multiply litalemwe woka gwereria mbegu inge uthio multiply na nigetha hote gukumenya damenya gukwenderia mbegu iria origin ati ni ukota guthio ku multiply no ngikorwo urathio kuhanda na gukuhe mbegu yo ya guthio kuhanda na ni mbegu njega na ni mbegu strong na mbegu tani na gikona mbegu the rufi ukumenya ati ya mbegu iyo ni mbegu njega na ni mbegu certified ati nigetha dukaye kuhingicwo ni turia ni metura turauga ni tuthondekaga mbegu no ndwacio ni maona taringi ona mundu ndo mbegu ithondekagwa thi mbegu andu aria mangihota kuthondeka mbegu njega fio ni andu anini muno tondu tutumagira machine wabere tumagira autocroft autocroft mudu atangihota gwika uria gwikira mbegu yake ho kwanza ni angikorwo ndiumite ho tutingiuga ni sterilizate uria yagiriire koguo no nginya ukorwo na autocroft nigetha uhote kuruta mbegu kuma origin ungikorwo ndwaruta mbegu ikunu-ini gutiri mbegu mundu arathondeka tondu mundu ucio niko multiply na riria ramultiply ndui uria multiply te thiku maita maigana tondu uria ramultiply mbegu no uthii multiply mbegu maita matatu mana ugathii ugekira nyumba igathii mweri mugima bwana kimiti ithio tungikira ithue ne tungikira mbegu iratathi thini na mweri itarikitie kurikia riothe alafu mbegu ino ni higaga tondu ni strong ne higaga ha iguru onakorira ni raingira ati gutire giko kingigira hau tondu ndungihinga uri ohingaga ria mbere ukiuha ni getha sterilize kiria nyeki uku riu ukihinga mundu ahingaga kundu kanini gakuingiria riera koguo mbegu yaku na within 3 days ni fati gukorwo ikiambiria guthia hau iguru ni getha hote kukuhurana na hote kuhurana na giko kiria kingiuka kingira ho riria twakorire andu magithondeka bidiu kana guthondeka mbegu mathondekaga uhoro wigi wakora ni maroya hi magaitukania na indo ingi magatuka nia hii na molasses na indo ingi nyingi na mai wakona ingi ni mekira mwaki-ini hitha tutarire niki makorwo magika makunu ni mithemba mingi ni hari makunu ma batoni na ni hari makunu ma oyster na ni hari makunu ma chitake makunu macio mithemba iyo itatu niyo tutindiraga namo muno na ni cio njikite research ya ici cierĩ na baton na cikũragio na njĩra tofauti mithondekere ya chitake itũmagĩra sawdust no go sterilize tena wengi mithondekere ya mbegu yayo ithondekagwo ta oyster koguo ni itwaranaga tiga no mikirire ya mugunda haria tuga tondu bagi no yekira ni tuga ni mugunda no riu gekira bagi ni gicia tuika mugunda mwako gwikira bagi 500 ugaciikira 500 igatuika ni cio mugunda waku haya button ile wira tofauti na button ni ile wira mwigihani tondu button no ginywa umige no kona mundu ramenya tondu yo ni nda mundu riho kaingi kaingi ni getha rumire njire ri yagirire na ukumikira umirumirire thiku iria ciagiire nginya gwitiria mai na ki maundu mothe ugacoka ugathii wikire maratathi-ini
ucoke kunika nginya nati ni kago nginya casing motota macho kugo mihadile ya button ina ichinge ni tofauti muno no nayo no nginya uthire thiru gwikira substrate nigetha ucoke wikire beguho na ucoke mige hidile ya gerira na wige incubation yo taichinge nayo diramu ino wira wayo ni uriku twikiraga maita mere ithile twikiraga tugasterilize tugachoka tugekira begothi no jireria jega muno na murimi na ari wakwambiriria ni jire ya gwikira maratathi uchoke umikire thi ni waduramu ni getha sterilize tondu wa sterilize nyamu kindu mathamana waketie no hingite duramu wega igwaka na mathamana igakweninite kindu yothe bacteria cyothe cigiko iri nyakine na nyeke gako itheru riu no guthi gwikira bego nyoba ya makunu nayo tatu tariri agirwo gwako na jire iriku kire kivata muno ni uria we gu control temperature yaku tondu gikwa ugwa kanyobwo na ya drum na ni hiuhaga muno no ko ni ukota gu control temperature ikorwo ile 80 niri urakuria makuno ni njaga ugikorwo ni ugwa kanyobwo ihiga no ko ni gu control kana uri rikorwo ikorwo ni gu control temperature ko ile 18 ikoragwo njaga fiu riu kiria kivata muno ni wakati wa ihinda riako ya kumiga incubation na wakati wa na ihinda ya spinning tondu rira lathi kuiga makunu nigetha mambirie gukura ni menaga heho na humidity iguru kuguo riria kuraitwo mai thi kwenda gukume humidity ikorwo kindu ta 70 na temperature ikorwo 18 haya nigetha wabatie humidity ono nginya wita mai haya hedi ya incubation no nginya urugari ukorwo urikira tutifataga mai tufataga urugari ukorwo ikuma 24 25 26 naku nigetha misiri thi na njira njaga nigetha ihote gukava iratathi riothe na nigetha ihote guthi na ihenya gutwikaga gutiri riri wira omwe dwahirwo ciara nyingi nigetha tuhote gutaithania na ni ma ni ndona riria tura twigukuri ndona mama gicugurika guku na ndamuona akiingira kuria na bobo kuura mai ita tutaririe murutithanagia wira ate na muko mutiganire uruhonge ruru o nduyo na thirikari ni ruhonge yes ni ari ndu omwe jetekete ndungihota maundu mothe uri wiki na ginyanga iriria obire adam na wa obire omundu akimuheira ake no ndu cio ni ndu omwe ndiciragia muno na nga gukinyira muno na gwetha njira ni atia tondu ngena mundu utakuhota guteithia uria we urenda ni mukona njira nditu muno ithu tuhuthirwo ni ndu ni maundu maya tondu kuri njira iria ngore tungigaya wira naguo nie ni thiaga gwika media tondu ni nditu na ni hotaga guthondeka media nie no nga munengera na akigathiaga agathondeka kamutipurai mbegu na akarima koguo ndathondeka mbegu rita ria mbere ni we nengeraga koguo ndingikorwo na kambuni igiri guga ndo ndirathondeka mbegu ndamunengera kanjira mbegu ciakwa ni njiru ni abatie kuria kana utaguo ndiraugwo na murimi murimi ndingimuhe mbegu tiga iria ciguragwo akorwo mahitia ni maitu na tumutarite na akorwo ni ciarehe thina ndanarima nijiguo ruo ruru muno hari murimi agite koguo na kava murimi oke kuri ni anjire mbegu icio ciothe kurathire thie nyoni uria kuhana na nigetha ndimucokire ini na ndimuhe mbegu free I call the way to New England. I know Doka, but we get on to his soccer, the Akahida Gatari Shoho. Together today, Okebenya, Horowegi, seed multiplication, Nekugatia, the Kautia Butabo, Jen Trashok.